Gutigarite o mathaa manini tu mbere ya mbunge na senetas athure makehetithio na kwambĩrĩria wĩra wao thĩinĩ wa mbunge ya 13 na ũmũthĩ senetas athure matinda mĩhang'o-inĩ ya kuonio mĩtaratara ya ũrĩa marĩrutaga wĩra mbunge-inĩ. Harĩ senetas 46 wa gũthurwo no 16 tu mararĩ thĩinĩ wa senete hetũku. Kuuga atĩ thĩinĩ wa mbunge no ya senete rĩu gũgũkorwo na senetas 30 maratungata kwa rita rĩa mbere, na thutha wa kwĩyeheria kwa Moses Wetangula kahĩtahĩtanĩre gĩturwa gĩa speaker wa mbunge ya bũrũri, gũgũkorwo na senetas 4 arĩa magũkorwo magĩtungata rita rĩao rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio, na gũgũkorwo na senetas 3 arĩa thĩinĩ wa itĩna rĩrĩ rĩrathirire maratungataga thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. The demands are more, but I'm equal to the task. Seneta muthure wa Nakuru Tabitha Karanja na mũrunawe wa Machakos Agnes Kavindu no atumia arĩa marathurirwo ta senetas gĩthurano-inĩ kĩu kĩrahetũkire, nao Jackson Madago na Ali Roba arĩo senetas arĩa marathurirwo thutha wao kũrĩkia itĩna rĩa kerĩ gũtungata ta gavana. Andũ a Nakuru no ndĩma guarantee atĩ thĩ nĩ tũkũruta wĩra wega na na turarikanira ati maundu mari mothe tureire andu aitu, maundu ma bottom up, maundu ma hustler fund, maundu macio no nginya tutindike nigetha andu aitu mone kaundu wa gwika. Ndĩrenda maseneta arĩa mekuo maheo mbeca ciĩtagwo cia oversight. Hamwe na maundu marĩa maronekana gwĩkĩrĩrwo ũritũ mũnene nĩ senetas nĩ gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo thirikari cia matũra nĩkĩongerereka na ningĩ kwamba mĩtaratara ya ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre ĩkũhũtha gũkũ bũrũri-inĩ. Mbeca igathiaga thĩinĩ wa account citũ, mbeca igakinyaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tũkũhũrana nginya mũtu ũcoke harĩa warĩ ciringi 100, tucoke tuhũrane nigetha mũrĩmi atige ũtũra unagwo moko. Ngiuma mĩaka 5 we will have many industries all over the country, especially in Kuri county, na nĩguo tuonete mawĩra macio na citũ nĩciona mawĩra. Mbunge hetũku ya senate nĩ ĩragĩire na ngucanio na amwe ya magavana na njatũkano ya kĩũteti ĩrĩa yoimanire na ngeithi gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Rĩu senetas makiuga nĩ mekũgeria mbunge no ĩrute wĩra na ũrũmwe. Nĩ twĩkwarĩ na bill cia ũgai wa kĩgĩna iria ciathire ikĩhĩtana, nĩ twĩkũrĩ maũndũ maingĩ matangĩahotekire tondũ rĩrĩa Jubilee yatwĩkire nĩ yagayũkana thĩinĩ wayo, tũkĩrehe andũ arĩa marĩ mũng'ethanĩro thĩinĩ wa thirikari maũndũ macio makĩrema. Ũrĩa tũraikire campaign citũ na expectations iria andũ aitũ menacio, gũtirĩ mũndũ kũ afford gũkorwo atĩ ndekũruta wĩra ũrĩa andũ maramwĩrire arute. Senate ĩrutire mũno makĩria kwakorwo mũndũ nĩ anyitwo gavana arĩ mũici, ndakarĩrwo marĩgu aingatwo. Kwa ihinda rĩrĩ Akenya magũikara na mwĩhoko atĩ ciĩranĩro cia ambunge na senetas cia ũtungata wao kũrĩ mũingĩ nĩ igũkinyanĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.